Uri kuigua kiugo ikamba-ini ni umenyaga ati uyu ni bururi mumu na mwarire ni riua. Ningi ndungikara thi wiciria ati ni kuri kundu ungiingira ukore ururu wa mimera. Momothe heria meciria-ini maku uke nguonie mutumia wonire ugaru na mwiciririe waku. Welcome. Njĩtagwo Virginia Nyambura wa Mwangi. Gũkũ tũrĩ nĩ ikamba-inĩ gwĩtagwo Matungulu Division thĩinĩ wa Machakos. Gũkũ gwĩtagwo Utano Farm. Tũkoretwo tũrĩ kuo gwa kahinda gatarĩ karaihu tondũ kuma tũgĩũke gũkũ rĩ nĩ tũhandĩte mĩtĩ, nĩ tũhandĩte mahũa na gũgakorwo gwĩ kũndũ tofauti na ũrĩa twagũkorire. Utano Farm ni kioneki kia Virginia Kamau na muthuri wake James Kamau, na Virginia ni aratariria haria kiumire. Ũngĩkorwo na meciria ma ũthii wa na mbere rĩ hatirĩ ũndũ mũritũ. Nĩ tuokire gũkũ rĩrĩa twereirwo na tũgĩũka na tũkĩona na nĩma tũkĩona nĩ kũndũ kũmũ mũno tondũ na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na mbura, kwarĩ ona tũmĩtĩ tũtũ twa mĩigua. No tondũ mĩbango yakĩrĩ o atĩ andũ no meke ũndũ rĩ, tũkĩamba tũkĩiriga, tũgĩcoka tũgĩetha maĩ na tũgĩcoka rĩu tũgĩkĩhanda mĩtĩ ũguo na tũgĩkĩona nĩ kũndũ kwega tondũ rĩu ona ũthiĩte kũndũ ona ta kũrĩa gũgĩtagwo desert rĩ ũkore handũ hena ka green ũguo rĩ ndĩ mũndũ ndakĩonaga nĩ handũ hega. Rĩu ona ta gũkũ andũ nĩ mokaga na makarigwo atĩrĩrĩ kwahanire ũũ atĩa, no nĩ ũhoro na kũruta wĩra na kwĩrutanĩria na gũthiĩ haha na harĩa tũkarora kũndũ kũngĩ ũrĩa kũhana, tũkĩona no twende gũkorora handũ haitũ hahana ta ũguo, handũ andũ mangĩũka na makenere kũhurũka ho. Gũkũ Utano Farm kũrĩ na ũrĩmi wa indo ngũrani ta ũrĩa Virginia aratariria. Twĩna ngũkũ, twĩna mbũri, twĩna ng'ombe, twĩna thungura, twĩna mbata, goose na turkeys, na icio ciothe hatirĩ kĩndũ gĩtatũheaga irio. Nĩ tũkoragwo na matumbĩ ma ngũkũ citũ nĩmo tũrugaga, nĩ tũthĩnjaga ngũkũ citũ nĩcio tũrugaga, ona mbũri tũthĩnjaga oro citũ, iria tũtũmagĩra rĩa ng'ombe citũ. Koguo tũgakiuga irio iria tũraheana rĩ nĩ irio njega, irio citarĩ tũtangĩcirĩria atĩ no ikorwo citarĩ njega tondũ ciumĩte oro mũgũnda-inĩ witũ cigĩũka thani-inĩ. Nĩ tũrĩ na ngui ici ciĩtagwo German Shepherds na icio mũbango wacio rĩ nĩ wa security. Ithe ndwakĩona tũrĩ werũ-inĩ na kahinda karĩgĩũka tondũ ngui icio na nĩ ikoragwo na training, nĩ ciĩkagwo training no tũcitũme handũ cigathiĩ kũruta mawĩra ma security. Thĩinĩ wa Utano Farm gũtirĩ kĩndũ kĩũragĩra kuona maciaro ma kĩndũ mateithagĩrĩria harĩ gũthondeka ma kĩrĩa kĩngĩ. Mĩnyongoro ĩyo rĩ nĩ red worms, ĩthondekaga thumu wĩtagwo vermiculture, vermicompost. Rĩu mĩnyongoro ĩyo rĩ irio iria ciahũthĩka riko tuge twathitha waru, makoro ma waru, ma minji, makoro ma kĩrĩa gĩothe kĩahũthĩka riko rĩ gĩtwaragwo hau. Mĩnyongoro ĩyo yarĩa irio icio rĩ ĩgathondeka thumu. Thumu ũcio naguo rĩ ũgatwarwo mũgũnda naguo ũgatũhe mboga. Thumu wa ng'ombe naguo rĩ onaguo no wĩkĩragwo kũu mĩnyongoro-inĩ na ningĩ twĩna biogas o toguo wona. Rĩu tũgatuĩka atĩ maũndũ marĩa twĩnamo gũkũ mũgũnda rĩ mathiaga mathiũrũrũkĩte gũteithia environment, hagatuĩka hatirĩ na kĩndũ kĩrora. Tukieherera ũrĩmi, Utano Farm nĩ bangĩte kwarama na njĩra ĩno. Utano Farm nĩ renda ĩkorwo ĩna head office njega tondũ nĩ twĩkaga kinya kĩrĩa gĩtagwo catering. Rĩu catering ĩyo rĩ no twende tũgakorwo twĩna office njega nĩgetha customer angĩgĩũka rĩ agakorwo handũ hega angĩingĩra, angĩhota kwarĩrĩria maũndũ marĩa arenda gwĩkĩrwo, na no tũrenda gũthondeka handũ ha mĩcamanio. Rĩngĩ andũ no kambuni no ikorwo nĩ marenda kũgĩa na boardroom, mũcamanio wa boardroom, handũ keheri-inĩ, handũ matarathumbũrwo nĩ manegene maingĩ. Rĩu nĩkuo mwaka ũcio wona rĩ tũrenda tũthondeke tũgĩe na boardroom njega, tũgĩe na handũ hega ha mĩcamanio, handũ mangĩcamania andũ na rĩngĩ nĩ kĩama menakĩo na nĩ marenda handũ hega mangĩcamanĩria, nĩkĩo twĩna mĩako ĩno.
twina mubango wa CBC ciana cigoka cikona uria urimi uthiaga na mbere. Riu mangirikia kuona mugunda ni mona nguku, ni mona ng'ombe, ni mona ki, riu nigetha matigakiboeke ri tugakimahe handu mangithakira. Nĩ ndĩroria Virginia woni wake wĩgiĩ ũrĩmi no nĩguo aranjĩra. Wa mbere nĩ hau ndĩrakwĩra ha quality ya kĩndũ kĩrĩa ũrahe ateja aku, ugakorwo wĩna guarantee atĩ kĩndũ kĩrĩa ũramahe rĩ nĩ kĩndũ kĩega. Wa kerĩ, ona tũbeca tũtingĩaga hau ũrĩmi-inĩ ũcio. Ta rĩu angĩkorwo nĩ hau ha ng'ombe rĩ, nĩ tũrenda tuongerere ng'ombe cingĩhe, twagĩa na iria rĩingĩ rĩ tũgekaga value addition. To iria rĩa kũruga cai, no tũkorwo nginya tũgĩthondeka yogurt, tũgathondeka kinya cheese. Kwoguo rĩu nĩ kamũbango keho ga kũrehe mbeca to kahinda-inĩ gaka kinya kahinda tũgũthiĩ na mbere.